ndaingira ngitheka tondu muheshimiwa kwendaga kuhoithia ngucia ndui mahinda miaka ĩrĩa ũkinyĩte no nginya wikare wĩiguithanitie na Ngai muthenya wa umuthi muthenya wa keri kuria gwitu tuga ni muthenya wa ĩrĩ tukiaria uhoro wigie uiguano wa bururi na kwina maundu maingi makoretwo mekuo kwina bara kuma independence guko guo tugithoma wathani wa wetu wa Gachagua wa Gachagua kuigio tero kwanagia na mwa Kenya kwanagia na nduri multiparty gagioka kwari na kindu getagwo TJRC report tuka no kungania unganagia rukungu na tutanathie tondu tukaga we are a great nation a great nation ni andu akiriganiro ningi tukero kwina building bridges kwina urumwe kwina maundu maingi maragithie na mbere muthenya wa umuthi twina muheshimiwa Koigi wa Wamwere. Karibu sana mheshimiwa. Ni ngatho ndiritu no ona ndiriganagirwo newe nima ona utuika ni ukioga ihinda iraihu muno ngikandirikana no ni riria wina chama neguo we nduri mundu autinda ukigia kireke tukionekana itunda ni rikuruta kanyamu ndukigeithia andu akuria thubukia na a Kenya othe andu maru ngeithia andu othe a Kenya tondu athubukia andu ndageithania Kenya ona thubukia ni ngukinyira ningi turi andu aingi turutithanagia nao wira me kundu guothe amwe me thubukia aria angi me Central aria angi me Mombasa andu acio othe kwiciria mari haria mari nginya nja ya bururi kwiciria no maratuona na no mende tukimakinyiria ngeithi ciao na no woneka withihite wega anga siasa ti njega woneka withihite wega muno ni njokagirio ni Ngai kindu gitagwo bonus ungihurwo muno ni andu ri Ngai ni aiguagira mundu tha gindu kuririkana Ezekiel ni ongereirwo tumatuku ni Hezekia no ni aganire muno ona agana undu uria wibata muno ni ati riria amenyire ni arenda gwitio ni uririe Ngai kana hari kaundu kega na ariekire kangituma agekuoyo nongererwo tumatuko nakio gucia niguo nani ndirekwo wina riwa riega muno mundu witu na ningikenaga ngatho ino mheshimiwa murata witu muno ningi twina JM Waiganjo wari mubunge kuria Orjororok na ningi we commissioner thiine wa IPOA nikio kirio wakiri. Karibu sana. Asante sana. Na wari mbunge 2013 ya 2017 karibu sana. Na ningwenda kugeithia andu bururi wothe handu aruma tondu kimuri kiroragirwo bururi wothe nginya nja ya bururi na ningwihoka ni tukugia na ndereti njega ndereti ya uiguithania wa bururi gutiri kindu kiega tayo koguo ninguria eroreri mahote hihi kuoyo kaundu na aria magikona ciuria hihi macinote tondu bururi we mahinda-ini marabatara gucokanirira hamwe muno kuri ihinda ringi o riothe koguo ningwenda kuga ndina gikeno ndakena ni undu wa kunjita rucine ruo na waciri ukimugeithia muno nigugeithia waciri. Asante sana na wa mwagira kuria Boima kuria Nyandarua Charagita. Asante sana we mheshimiwa ciragia ndorago Nyeri njeraga muno ningi tuna mheshimiwa Jacob Macharia niwe wari mubunge miaka-ini iyo ya 2013 nginya 2017 mubunge wa kuria mwena wa Moro na ningi we director arata kwa manenehire ningi ni director wa Sonyiro South Development Authority. Karibu sana mheshimiwa. Andu matigitwo uhuru no ni marithagia nyeki haha horo uria uhuru ariganirwo niwe ni ngugwitiria thiku ici ndina roho muno ndiretia maundu na mahoya ni kaingi ni njuga atiriri muthuri ro etagwo Jomo Kenyatta ona kirwaga na Jaramogi na Kagia na DJ Kali na andu aria angi mamubingaga ri marikia githurano ndariganagirwo nio na ne amaheaga twira no to konduri wa mwera kawera acha mundu ndahoyaga ni kuhewa heagwo ugithi kuhoya niguo etagwo networking mheshimiwa ni networking ugathie kuria mari kuria ndu mararia kanyama no ungikara o hari ugicina mbembe Kibaki akiheire atanjuriti tukirikania haha ni ukuheo mheshimiwa Jacob Macharia aikire bururi wa Kenya nyenda kugeithia andu a Moro muno tondu no kungiumite ni kugwitu na ni kwi history ya kiria turenda kwererio muthenya wa umuthi na njuge ni thaigiri ritu tondu utwitaga na ndikiuge no ndiratungata bururi toguo auga ndikuria wa Sonyiro South
na gutungata nĩ kwega na we nĩwe wanyonirie mheshimiwa Koigi Mwere itarĩ ndathiĩ mbunge ũkĩndwara gwake obici ya assistant minister wa information na tũkĩnyua cai gwake obici otherwise mbere ndamuonaga akĩohwo akiumaga no nĩ wega tondũ twĩnake haha nĩ tũkũmũria ciũria igĩrĩ ta nĩkĩ gĩtũma ekĩre kaunda suti o mũthenya nĩwendete mũno na ĩyo Marxist ka revolution ĩtarĩ yathira thĩinĩ wake nĩ tũgũkorwo akĩtũmenyithia maũndũ macio na tũrenda kũnyita maũndũ maigana ũna na rĩu mĩaka ĩrĩa nĩ waigua wanakũrwo mbunge tũkoretwo twĩna inyuĩ wanohwo kohorwo gathiĩ thĩinĩ wa thirikari na ningĩ rĩu koguo ndĩretiga tũngĩaria haha twĩna itemi rĩa gũthondeka bũrũri ũyũ witũ atĩrĩrĩ Jacob ngwambĩrĩria nawe tũkĩaria rĩa mũico thutha wa mbara ya 2008 nĩ wetanire kũrĩa gwaku Moro ũgĩthĩnja kabũri gatũra keho na harĩ kĩũria gĩokire hetagwo atĩa gatũra kau Cheshangwan na ũgĩkiuga tondũ kũrakĩrĩ na Gĩkũyũ kũrarĩ na Kalenjin na andũ arĩa angĩ ũkĩmeta marĩanĩre no he mũtumia tũgokire agĩkũria mheshimiwa kĩbirika kĩrĩa kĩandĩkĩtwo gĩthaburia kĩrũrĩ na nĩ kĩandĩke nginya rĩtwa rĩakwa mũtumia ũyũ oigire hĩndĩ ya mbara no nĩ okana kĩo arehe haha watũiguithanĩria turuge tũrĩanĩre acoke ainũke nakĩo na mũtumia ũrĩa rĩ kĩbirika kĩrĩa arĩ nakĩo kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa oire hĩndĩ ya mbara arehe tũnyuanĩre na acoke ainũke ndagĩrĩ kũyũria atĩrĩrĩ nĩ kwagĩire maciaro ĩtondũ ndĩrona tarĩ kũraga ũthoni ũmwe nĩguo ũthondeke ũthoni ũngĩ thayũ ũcio nĩ mwahotire kũũrĩmĩra nĩguo na tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ atĩ building bridges nĩ twaririkana ũhoro wa TJRC report andũ angĩ ningĩ makoria bridging report ĩkanengerwo ĩna legal implications ĩgatuĩka ndĩrĩ kĩo tũrona andũ amwe nĩ marekĩra nguo ngaririkana hĩndĩ ya mheshimiwa Nyakenyua ndonaga ndĩ kahĩ makĩona thayũ ũcio wĩkuo kana ndũrĩkuo matũra ma Rift Valley nĩngwenda njuge kuma 28 nginya ũmũthĩ tũikarĩte tondũ tũrakĩkire gĩthurano kĩngĩ gĩa 2017 nĩ tũikarĩte na thayũ mwaka wa gatano nĩ mũgethaga to mũtiagethaga tene rĩu tũragetha na twagethire 2017 no twagethire bado tondũ twagĩkire gĩthurano na tũgĩikara wega na tũhurũkĩte wega na njuge maũndũ macio ma gĩthaburia kĩrĩa na kĩrĩ harĩ maũndũ mamwe matarĩ mararĩka wega tondũ no kũragio atĩrĩ tarĩ kũrĩa andũ maumĩte kũndũ gwĩtagwo Olenguruoni na matiaingatirwo 2028 maingatĩtwo 1992 no matirĩ mahota gũcoka mĩgũnda yao na nĩ ya macani na ĩgethagwo nĩ angĩ koguo mĩgũnda ĩrĩ oho no nĩ ĩgethagwo nĩ andũ angĩ na ti wene kũrĩa andũ maumĩte kũrĩa gwĩtagwo Band Forest na kũrĩa gwĩtagwo Orare kũrĩa gwĩtagwo Rũrigi matirĩ mahota gũcoka mĩgũnda yao atĩ magĩthiĩ gũikara no nĩ makoraga nĩ kũrarĩ mu rĩu tũkauga atĩrĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tuge atĩrĩrĩ nĩ hekwenda effort niĩ ndĩra support building bridges no building bridges itige kuga atĩ aiguithania andũ erĩ kana atatũ ĩkorwo ya bũrũri wothe tondũ ũguo ndauga angĩkorwo ndũrĩ wahota gũcoka mũgũnda waku rĩ ũngĩtĩkia atĩ kwĩna ũiguano thĩinĩ wa bũrũri inya mweragwo atĩ kurudia ngama nyumbani ĩyo operation yeragwo atĩ mũgatwarwo nĩ ya succeed kiasi tondũ nĩjo nĩ yacokirie andũ kũndũ gwĩtagwo Matharũ harĩa Tiboroa acio magĩcoka kwao mũciĩ na nĩ makoragwo kuo no mũthĩ ngiuga andũ rĩ ndagĩkorwo ngiuga na nĩ yacokirie andũ amwe makĩhota gũcenjania mĩgũnda ukauga atĩ tondũ gũkũ nĩ inyuĩ aingĩ rĩ nĩtũcenjania na ndĩ kũrĩa tũgacenjania mũgũnda wewe ũgathiĩ kũrĩa nani ngauka no rĩu ũguo solution tondũ rĩrĩ nĩ tũracokire tũrona andũ ambunge amwe akuma Rift Valley magĩtwĩra atĩrĩrĩ tutajua tena ndio mũndũ aje kwĩra kwĩra ati nyinyi mjue kama mtapiga kura na sisi mwago tuikiria kura nimugekate hau no turona atĩrĩrĩ kai ninge twagĩcoka harĩa tukĩrĩmĩire mĩaka ĩno yothe rĩ twanjia kwĩrwo mwago gũtikia kura na ithuĩ nĩ mũkona tũtigwera gũtirĩrwo director ti wega bũrũri nĩ ũnyitane mũndũ nĩ aikare harĩa hothe kwa njĩra nguhĩ tondũ mwarĩ mbunge rĩ tukĩmũmakĩra 11th parliament nĩ atĩ ona mũnene mageithania thayũ ndwatonyire kũrĩ andũ okay ngwĩciria nĩ wega twĩtĩkĩre atĩ thayũ
haro nĩ raithi kuonekana gũkĩra thayũ. Negative peace. Thayũ nĩ process. Twanjagia negative tugacoka tugakinya positive peace. Negative nĩ kuga nĩ twetĩkĩra no rĩu rĩ we only need one more election, peaceful one, the rest is history. Kogo 2022 yako peacefully yathira ndiri twaihũra umenye horo wa haro nitwekate nĩ wathira. Atiriri mheshimiwa ngwenda kurigia nawe tondu we niwe ngwiciria ukuite Mburitatha ati ona building bridges tariu ungijuria commissioners ndiramonire mokite na ndirona amwe mahana tari institutional memory ya mahitia na waganu wa bururi uyu ndamaroro uguo ndirona haha the same yonekire thiini wa TJRC report te kuria andu marehirwo niguo gutikoneke kihonia riu ningi nitwari uhoro wa building bridges atiriri wakiri legal framework kuratwika building bridges ndiri nĩ ta proposed policy itari na proposed ni president na mundu gwetwo Raila former prime minister na selection ya aria mathuritwo nigetha ma spearhead onayo ni effort ya the two koguo ngwiciria angikorwo building bridges initiative tondu ni initiative njega muno ongorwo ni kwa chief kiria irendwo ya chief no nginya etherwo foundation njega eheo legal framework na budget yayo ikorwo ikiuma in the consolidated fund kana haria ramenyeka haria raumirira tondu kuratwika budget yayo ndirarumirira watho ndire aware kana budget yayo ni sanctioned ni bunge tondu dionete no ni gwenda kuga korwo no iheo legal framework na icoke korwo i more inclusive tondu building bridges kwa uhoro wa ma ndiagirwo ni ku bridge to tondu ndiagirwo ni ku bridge communities selectively kana community imwe itigite ire ingija tau ni urona thina uria irarehe siasa-ini ni ati haria andu marona itondu handshake no iratwika niyo symbolism yayo ri kuri andu marona matihutitie guoko kuri ku kana guoko ku ni kurameka atia ni kurameheria koguo building bridge no nginya irehe nginya communities taruiria ni tugeci mwena wa Rift Valley hihi aria maranegena muno kana andu aria hihi maraigua giciasa ta maratigwo nja yari ya kwa iguru wa haria mwatigire ngiricia 2013 na bara cia 2008 building bridges yari yakwo iguru wa TJRC report yagirirwo ni gucoka na thutha miaka mingi ndiagirirwo ni guka ati ni undu wa siasa citu cia 2017 tondu tari ungirora kiria ironeka kinina ni ngahiha kana ni macindano between mundu gwitwo president na rival wake uria wari munene muno ithurano iria irathirire no ekanegate kana ningi ikarehe uiguano wa 2013 exactly ikahana tereka atia tera negate kana kaga gukorwo imo inclusive ikaga kuhana tera urehe hamwe tondu ingiaga gwika uguo rikira gigutuma ikira kiratuma ona riu thaici irehe inegene ni gukorwo kuri andu marona ni atigirire nja yayo koguo andu acio mangikirwo in the building bridges no ikorwo i precursor kana ya mbere tungicoka kwaririria ni atia turenda ni ku turenda bururi uthi na mbere ni atia turenda gwika na bururi witu ni atia turenda gwika na watho witu wa gikatiba tondu kukiri na andu marakiuga no nginya tuthi referendum kuria ngi marauga ito twina kamiti ya cohesion ri wira wayo ni uriku ino yari ya kaparo ndiwe kana no wiku ito tondu wa create kamiti ngiri ino ya cohesion ya uiguithanio wa bururi ri nginya wa kiri gwiciria eri na aria ngiri wira wayo na wakiri uriku taru ungirora national cohesion uria ya frameitwo no ria hanaga ni agire kugia na magego na njira ria agirire igituika ni commission ya kuhoria mwaki itarathi miri-ini yari kindu giathondeketwo kuhe iheo political turncoats kaya mandate nginya ya go prosecute tondu ndikiri na ni agire nginya funding njega ya gutuma ikorwo ni rakinyirithia maundu maria yagiriire ni gukinyirithia na ni yagire na secretariat ina expertise tondu gutiri hindi ungithondeka national commission ya cohesion itari na effective na efficient secretariat na budget nene ya kuhota gwika maundu maria murenda ike tondu na commissioners aria mathurirwo ni Face of Kenya
no ninge warora kana mena expertise jiganu ya ku reconcile kurehe andu hamwe arbitration na maundu ma muthemba ucio na aria hihi maregana nayo go summon na ikorwo na force of law na ikorwo nginya nira propose na nira maneana kwi ODPP na uira muiganu wa kuma prosecute ito taru ngirora miario ira aragio ntuge hate speech gutiri ire ya effect ati kuringanaga uguthitwo kuringana na urariria mwena uriku exactly na riu koguo ngauga atiriri gwiciria building bridges uria irarehwo ihana ta nyamu iroka riu ringi kurikia haria National Cohesion and Integration Commission itarikirie but nayo igakorwo ndiri na national outlook na ndiri na goodwill jega nirageria ku galvanize goodwill ya ateti na makanitha no ne gufatara gukorwo na legal framework negetha ikorwo yuikaine ati yaroria report yayo naku na report yo yayo tau akiri andu maroria yarehe report ri igatwarira riu maundu maria mararorwo tondu ndingikorwo ati report yawe gutwarira president na former prime minister tondu ira anticipate ukorwo inene kuri uguo andu marakiuga ati wira wa building bridge no kurehe referendum negaire ndurire ithano agikuyu Baruya Jaruo Kalenjin na Ikambai ongirora aria marauga uguo muno ri na ndungiuga mena mahitia ri ni aria maraigua me excluded kuma initiative yo na wakeri aria matarona maciaro mayo makarigiriria naki rugamiro hau atire muheshimu wako igwa mwere ukoretwo ku wanohwo era andu maroiga atiriri andu aya ri ni matiga gututera mahinda wako ni political assassinations ni kuikaine na wathani uri kwari kuo ni ama assassinatirwo niguo tainyo muohirwo nyao house chambers ire okuo riu ri uria muohaga ari okuo riu kariga atiriri riu rikari riria ngofo-ini turarehererwo to build bridges ithuiki tondu aria manarwa ni moya-ine moyo marwagira ki wa gukorwo ati no njira ya kuriganiria maundu ria mekikite uria mau mariganeire uria riu we urakaya haha ati ni uriganeirwo na niwe waruire thiini wa second liberation niguo ironda cia tene iriganire ngwiciria hari mugambo gwetirei ati andu a Kenya tuli ruriri rwa ngiri na ngiri yo muno na kuriganirwo no umiuragire mwana haha icoke yure ithie makinya maigana ona ikore nyaki woraga mwana wayo hau na wakoma hau yathi makinya maigana ona ikariganirwo we hau ikanja kuria ikaria nyeki yakora ndio rihuta ningi umigire we yo nyene na kundu guku ni kuruitwo bara tuge ta ithatu guo bara ya mbere yari ya mau andu magitia wiathi na bara yo ni yagayukanirie tuge ruriri rwa Gikuyu maita meri na no uge nginya bururi wa Kenya maita meri andu aria mendaga kugie wiathi na aria mauga muthungu ni muiganu na ithuĩ ni tuiganĩire gwathwo ati ithuĩ tukwenda gutuika muthungu athungu airu na twakiheo wiathi ri andu ni meciragia andu acio tondu mau ni mahurirwo bara nene muno other than gutwarwo ithamirio na kuragirwo kuona atia na atia maundu maria mahuranagira matiacokire kumona ni mahuranagira ithaka ni mahuranagira wiathi ithuĩ tugiuka kunene hari tondu na hindio twakiri ku twitu mundu tunini ri na twetikitie ati wiathi woka ni gugoka matu-ini Kenya andu ni makaingira matu-ini mukuria tuonaga athungu maikarite no handu ha wiathi handu ha matu-ini monekeri wiathi woka ri andu mathirio na mbere guikara thiini wa Jehanamu guikara thina icua-ini ria mathina maingi muno maguikaraga wetereire ati nginya ciana ciaku itingiona iratu ndungiria kanyama tiga wetereire nginya thiguku na maundu maingi makoragwo ku hindi iyo twendaga makariganira wiathi woka no wiathi woka ni wathire na mbere woire andu aria metagwo ngati aria matendaga wiathi uke
magitugerio magietherwo mawira ni muthungure kwanja muthungure watongoretie kuhakura andu na kumoraga na kuma screen thiini wa detention camps. Muthungu ucio no waheirwo wira wa gucokaniriria ngati ta 10,000 aria macoke makiheo mawira ma thiini wa thirikari ya wiyathi. Koguo thirikari ya wiyathi yoka handu he kuria andu yathirwo na mbere kumahinyiriria yathanite na njira ya dictator kana wako igioterwo kana kiama kimwe. Na ithuĩ maundu macio nĩmo twakorire tukiuria maundu maya nĩ twagĩrĩirwo nĩ kumakirĩrĩria tondu wa baba mararũire na nĩguo kuonekana atĩ matiahotire gukinya kuria bũrũri wa kĩrĩkanĩro maratigirwo nĩ Kenyatta akua werũ-inĩ. Tukiuria tũgũthiĩ na ithuĩ tũgũthiĩ na mbere guikara o werũ-inĩ tukiuga aca. No Joshua agĩũka kwanja gũtiarĩ tondu Kenyatta arikia gukua no akiri mutha agithie mundu ria wokire handu hake ni Moi na ni no kigwano amutite hindi imwe Joshua tiga ni ndekire uguo reke ndimwire na te agicoka agikuoha ni kumuririkania ati nebatie kuhe andu migunda ni twathire tumite mucemanio kundu gwitagwo Kinamba kuria Laikipia tugathie na Moi hindi yo no hindi yo ya muthamaki tukiinuka ri andu makikoragwo maikarite njira ici miena yeri ya njira no kumuinira mamuinagira makiugaga Joshua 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 agicoka akinjita gwake Kabarak kana guku aca Kabarak twina mutumia anjitari na mundu ucio ni akwendete no witwo ni mundu ti ati ni undu wa gukwenda ni undu wa nigetha menye haria ari kuguthira wega no ndakiri uhoro akigwita irio ni twendete twambe tuikirie na tukiheo irio wega piu tugicoka tugikianja miario njigua ati nginya tukianja miario cha ati una kamataga ngapi au ikirira iciko igire cia cukari haya rĩrĩa mĩario yokire ri nĩ anjĩrire kũrĩ maũndũ enda kũnjĩra ndigane namo ũmwe wa maũndũ macio ri nĩ kũrĩria andũ arĩa matarĩ mĩgũnda ithaka akĩnjĩra thirikari yake tiyo ĩna mĩgũnda na njagĩrĩirwo nĩ gũtigana na ndeto ĩyo agĩgũkania no ngĩcoka na niĩ ngĩmũria atĩrĩrĩ ngimuria riu tondu no auga ndukwenda ngwire njari uhoro wa migunda bunge na kuria kungiri na we ni ui mutongoria uri urari mbere yaku gwitwo Kenyatta arakuire aratiga andu weru-ini ta mutha na andu riu makienda kuma weru-ini ri already ni manjite gugwita Joshua rugamira tu oro hau no aigua tene tuoka riu niguo andu aria maragithondeka matiki makigwe ne gwakire na Joshua tukamba guikiria hanini twina mheshimiwa kuigwa Mwere Mwaiganjo na ningi Jacob Macharia tukamba guikiria tugicokeria horo igi urumwe na wiguano na tukwihoka kamite no ya gukinyitithania matiki na mugukioya notes tondu tigukirehe iratathi mugika handu mo kuigwa maiciria maria twina mo kuma Kemuri tukwamba guikiria tugicokereria kahinda gatari haraya.